Haya, tuthie ngathĩti-inĩ ya People Daily na ngathĩti ĩno ĩna ndeto nyingĩ. Ngathĩti ĩno no rĩu nĩ yahũthirie maũndũ ndũgũraga no kũhihinyaga ũgathiĩ harĩa ũkaingĩra thĩinĩ wa Play Store angĩkorwo ndũrĩ na app ya People Daily ũkame download, no akorwo wĩ nayo ũkũingĩra hau ũthome. Na andũ aingĩ ona itaigĩte thĩinĩ wa People Daily makanjũria mũkũra nyũngũ nĩkĩ. Nĩ ndakorwo ndatarĩria ũhoro wa mĩkũra nyũngũ ĩno ĩrendio. Nĩ praying mantis niĩ nĩguo twetaga mũkũra nyũngũ. Praying mantis na gĩkũyũ gwitũ twamĩtaga mũkũra nyũngũ. Ndiũ twamĩtaga mũkũra nyũngũ nĩkĩ, no nĩ kanyamũ karĩa gakorwo kaigĩte moko ta karahoya. Mwamĩtaga testeci. Praying mantis kwanyu gĩcagia gĩkorwo nĩ ũmĩũĩ mbere nene. Nĩ ũmĩũĩ? Ndĩmĩũĩ. Kwanyu mwamĩtaga atĩa na gĩkũyũ? Ndiũĩ. Nĩũĩ njũrũri? Njũrũri ndũrona Njũrũri nĩ ndũ. Kũrĩ kanyamũ getagwo njũrũri na airĩtu a matukũ meho nĩ makohĩ mũno we ndũngĩmenya. No nyandĩkĩre SMS-inĩ we ũnjĩre kwanyu ĩyo praying mantis gakorwo ge ka green maita maingĩ, na nĩ kũrĩ kangĩ nako kahana rũnyeki. Actually gakorwo kahana rũnyeki rũmũ. Kau nako ndũkoĩ. He kanyamũ kangĩ gakoragwo kahana rũnyeki rũmũ. Aca ti mosquito. Keho kahana rũnyeki rũmũ karaihu gaceke ona no kahutie wĩ nĩ rũnyeki. Na kau na ithuĩ gwitũ twagetaga rũruto. Koguo no nyandĩkĩre ũnjĩre praying mantis kwanyu ũrĩa mwamĩtaga namba nĩ 2001. No ndaigua nĩ irendio na irendio hamwe na thuraku. Ngwĩciria nĩ ithuĩ tũtakoretwo tũkĩmenya maũndũ ma thoko kũrĩa andũ rĩu mũndũ ũraikarire nginya akĩmenya mũkũra nyũngũ nĩ ũrendio na thuraku nĩ irendio, na mũndũ ũcio no ugeti mũndũ wa itherũ. Na nyamũ ici ciĩna mbia mũno tondũ ndaigua mũkũra nyũngũ ũmwe nĩ ũroya ciringi o ngiri ta 14, na maita maingĩ no mĩkũra nyũngũ ndiĩ kana ĩrathiĩ gũgĩkamwo kana ĩrathiĩ gũkĩrĩithio kana ĩrathiĩ gwĩkwo atĩ kana nĩ irio tokorwo nĩ irio kana nĩ ndawa tũtiũĩ. Na mĩkũra nyũngũ ĩrĩa ĩratũma mabũrũri ma nanja, na KWS maroiga ĩno nĩ biacara ĩkoretwo ĩgĩtwarithio na mbere mĩaka 6. Rĩu andũ nĩ matigĩte gũkorwo magĩetha indo iria very obvious ta mĩguongo ya njogu na njũa ta cia ngarĩ na nguyo. Indo ta icio nĩ ikoretwo ing'etheirio maitho mũno na ikamũrĩkwo nĩ KWS. Marendia thuraku na makendia mũkũra nyũngũ. Ndiũĩ no nĩ ndĩũria mũtaaramu. No ngaigua angĩkorwo mĩkũra nyũngũ ĩna mbia rĩ na twĩnayo gũkũ na nĩguo andũ mathĩnire rĩ, thuraku twĩnacio gũkũ na nĩguo andũ mathĩnire, ngeciria andũ aya mamenyete kũrĩa irendio ona handũ ha kũmathĩnĩkania na kũmahũra twagĩrĩirwo kwamba kũmeta handũ tũmorie mũkũra nyũngũ ũyũ ũratwarwo kũ, ũratwarwo nĩkĩ, thoko ĩyo ĩha either rĩu no tũkĩrĩa na ndiũĩ no nĩ gũkĩũria mũndũ ũkũnjĩraga atĩ anga mũkũra nyũngũ nĩ wa bata, thuraku nĩ cia bata, anga nĩ ciĩkaga atĩa maũndũ ndikĩũĩ no nĩ tũkĩũria. Koguo gaka nĩ kaũndũ koima ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Kaũndũ kangĩ ke ngathĩti-inĩ ĩno nĩ page 1 ya ngathĩti ya People Daily nĩ ũhoro wa thũgũrĩ ĩno ĩngĩ nayo ĩno kwanja ti njega tondũ nĩ anake marendia higo, especially anake na marathiĩ magathima higoro ũguo na thogora wa gũte atĩ higo ĩmwe tondũ marakĩendia ĩmwe ndũngĩendia cierĩ makendia ciringi 130. Aingĩ mareciria mekwendia higo macoke magũre nduthi. Na ndaiguire mwanake ũmwe ũrendetie higo yake na akĩgũra nduthi no ainũka mũciĩ agĩcoka kũgĩa mathĩna, aringĩka maita ta 3 ũguo nĩguo acokire kwĩra family yake. Mũndũ by the way no akorwo nendetie higo na mũtirakĩmenya tondũ kĩrema kĩu mũndũ no kũmwaga mũkũmwaga hĩndĩ ĩyo mwamwaga kumbe nĩ athiĩ nendia higo, akoretwo agĩthiĩ agekwo test agagĩcoka akarutwo higo. Kĩrema nĩ akĩhumbĩrĩte na nguo mũtirakĩona. Koguo hĩndĩ ĩrĩa mwanake ũyũ acokire kũringĩka maita 3 na family yonaga o mũndũ wĩna nduthi njerũ nĩguo acokire kwĩra family ĩyo na mũkĩndwaraga thibitarĩ tondũ nĩ aregaga gũtwarwo thibitarĩ. Kĩmera rekeire mũmbũrĩre niĩ nĩ ndakĩendirie higo. Koguo anake aingĩ marendia higo ciringi 130 no menye nĩ kũhenio tondũ higo ici arĩa mendia kana arĩa magũra maracoka gũciendia ciringi 3.5 million. Koguo we wendia 130 wagũra nduthi rĩu nĩ wahenio mũno, no gũtũra na kĩrema, no gũtũra hihi na ũtingĩarua maũndũ ma mwĩrĩ waku. Na mwanake ũngĩ nake arendia aragũra nduthi na nduthi ũgũgĩcoka ũtuĩka atĩ nĩ aiywo, ndũrĩ higo na nduthi ĩrĩa wagũrire nĩ aiywo. Koguo maũndũ maya nĩ makoretwo mehonokia. Kĩrĩa ndĩraiguire nĩ atĩ 75% ya andũ arĩa marahanyũka gũkorwo makĩendia higo nĩ andũ kuma gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya.
maundu maingi maria matekoretwo magiteguthie wega ni gicigo giki gitu kia Mount Kenya ndeto ne turamiaritie muthenya wa ira no twamiaria muthenya wa ira he undu ndirahurirwo ni mundu ona kitego kigweta na arajira thuguri ingi koretwo ikuona still ino erekwo muno ni andu kuma gicigo kia Mount Kenya airetu aitu ni makoretwo retwo gwetete kaundu gaka aitu ni makoretwo makihanyuka kwendia matumbe ati matumbe ma nguku no anyitwa nderauga na matumbe maya marendio kindu ciringi 60,000 70,000 thina ni ati mwana agiciarwo wa kairetu aciaragwe na matumbe na aciaragwo na kindu na matumbe ona no makome kindu ta milioni 1 no matumbe maya mokaga magithukaga magithiraga tita mundurume hinya na mbegu ciake ni ituikaga renewed every day. Bwana asifiwe sana. Every day. Toko na renewal. Mutumia ndakoragwo matumbe maria waciarirwo namo macio nimo. Na mego kama thirite ni undu wa process natural uguo no airetu especially airetu a university makoretwo magithie kugethithia matumbe maya mao akaneo ciringi 60,000 ahara ningi agacoka ringi agathima ningi matumbe mangi akendia 60,000 kiundu giki ni kirathie na mbere muno gicigo-ini kia Mount Kenya macungiriro hihi twota gukana korona thina wonete airetu aingi ni tamena thina wa kuheo ciana itumbi riri tirutagwo o uguo ti kindu ta rwara ati uguthii urengwo urugamite o hau of course gaka ni ga process gakoragwo kahana tari ga surgery kanini na ni ugukigonio ona kiuria kira ndiroragia ni giki ukumenya na kini matumbe mariku maigana magethwo no wirwo magethwo 10 wina kini 10 o ringi aria aingi marahanyuka gukorwo makendia matumbe ma airetu ni gicigo-ini giki gitu kia Mount Kenya ndiwe kana thina twene gukira andu aria angi kana ni mbeca tugerete ndiwe no uguo niguo gukiri maundu maya mothe ni maundu marataririo ni ngathiti ino ya People rege bakanja kirikira ndomereri mundu witagwo Dan kuma kuri mwana wa Kerwaro igati magetaga Simba Gathanwa na ndona andu aingi ni maraiga magetaga kanyamu kau Simba Gathanwa mundu witagwo Andrew wa kuma kuri witagwo Kanyanjara ati nao magetaga gacaitani ndio magetaga gacaitani niki muthuri uria mwandiki mabuku wandikite ibuku ritagwo ndurika ya gakoromone uyu no akorwo akimenya onake ni tone akendeka mabuku na ni andika nginya mabuku ma Gikuyu riu ajira witagwo ni mamukore nyungu no getwo Simba Gathanwa okay no ni maritwa maingi muno andu aingi maranyandikira gwiciria o andu kaundu gaka metanaga kuringana hihi uria mugitaga karuruto ni ndona andu angi bado magigetwo maundu mangi koguo na guthii na mbere na kwanjandikira nya ndomereri namba-ini ya 20014 no tugicoka ngathiti-ini ya People Day na ni ndaigua rugano rwa kieha muno rwa family no ngima family rathira yothe na maracinirwo ni mundu wa nyumba yao maracinirwo nyumba kuratwika ati maracinirwo ni undu wa ngucanio ciegie mugunda ndiui ni kiundu kiriku kingikinya mundu ecirie ati indo cia thi ona no ikorwo ikirite mioyo ya family ngima andu 7 ciana 7 na muthuri na mutumia wake nyumba irahingwo na nja maraitiririo veturu nyumba iragitiririo veturu iracokera mundio mwaki ati andu acio ona makaya matingihota kura na gutiri na riuriro now you can imagine muikarite ne murona rurerebe rwa mwaki ni ciana cia kuma meri 6 nginya miaka 17 rurerebe rwa mwaki tondu ni murakaya ni murona mwaki no uroka andu meja makaigwa mugikaya makaigwa mukayo githie ukihwanerekagira mukayo gathio kiagaga hinya nginya makaigwa ni mwakira riu kira kiraigwika no mwaki acio ni andu marakuire na ruo runene muno na andu ni matwikire nyamu tondu ni mundu wa nyumba yao ngeigua uri urekuirwo na makoretwo ati makigucaniria mugunda kahinda ka miaka ta 20 ndeto ici magathie nginya igoti-ini uyu magairwo migunda tondu mugunda ni magairwo ni undu wa kwenda kuhahatiria ati athiri agicenjia muhaka agicenjia itoka nigetha akorwo mugunda wake akiongerera miaka 2 eka 2 no ndeto ingi ni iroiga ati mundu uyu ni ateithitie family no aya mama wao akuite na ateithia
andå aya mama wao akwite atä nä gä te niä kä rä a må kå njokeria ngatho na kä o wa kå må teithia maå ndå-inä maya megiä mathiko anga nä må kå nyongerera må gå nda ngå ciria makä rega å yå agä thiä agä cenjia mä haka akä ongerera mä gå nda magä thiä igoti-inä matå ra igoti-inä akä oneka ekwene na ndarerwo ime tondå atä ndarä na gwake ena gwake ndarerwo ime athiä agacarie wako kũndũ kũngĩ nĩ mũndũ wĩ gwake na nĩ akĩte no rĩu arerwo eherere mũgũnda ũyũ anyitĩte wene ĩka igĩrĩ acokie mĩhaka harĩa yagĩrĩire igoti rĩa yathi nĩ rĩacokire kuona mũndũ ũyũ nĩ ma nĩ mũgũnda wene ahatagĩria akĩrwo akorwo eherete na agacokia mũhaka harĩa wagĩrĩte gũkinyĩria mũthenya wa ũmũthĩ mũthenya wa Thursday rĩu akĩmenya Thursday ĩyo erĩtwo athame nĩ igoti ona ndĩgũkinya etereire bamĩrĩ ĩno mũtumia mũthuri ciana ciao othe mathiĩ gũkoma akĩhingana gĩkũbũri agĩcoka akĩmamundia mwaki ciana ciothe bamĩrĩ ng'ima ĩrathirĩra mwaki-inĩ akorwo ũyũ ti ũnyamũ na ũcaitani ndũngĩmenya nĩkĩ gĩkĩ andũ nĩ maerirwo atĩ mathinda ma mũthia magakorwo marĩ endi ũguo na ti mwendo ũyũ nĩ ũndaimono tangĩhota kũmenyeka maya nĩ mahinda marĩa mũndũ abatiĩ gũkorwo akĩhũga mũno tondũ nĩwona nginya mũndũ ũyũ ũngĩkiuga nĩ wanyu nĩ ũrauga kĩũndũ ta gĩkĩ nĩ ngoretwo ngĩigua riboti kwanja hĩndĩ ĩrĩa wetwo kũndũ nĩ arata still tondũ ndaigua riboti cia andũ angĩ makuruhanĩire na maũndũ ma gĩũteti na ndikwenda gũcirikĩria mũno tondũ nĩ ndetwo nacio ci sensitive atĩ mũndũ ũyũ agetwo agacoka mũndũ tararĩ na thĩna mũndũ tararĩ mũrwaru no nĩ araragia maũndũ mamwe ũguo acoka mũndũ ũcio akaigua atĩ nĩ arora na nĩ ahorerekera nĩ mahinda ma gũikara tũkĩhoyaga Ngai tondũ ũndũ ũcio no ĩkorwo citũrigicĩirie na mĩena yothe na ningĩ kaba thũ ũĩ nĩ thũ biũ gũkĩra hihi ningĩ thũ ĩroka ĩtuĩte mũrata ĩyo no ĩkorwo ĩ njũru mũno makĩria no Ngai arakũgitĩra na Ngai akũhingũrie maitho nĩgetha ũmenye maũndũ ũrĩa magĩikaire tondũ no ũkorwo nacio mũrarĩa nao acio rĩu nĩo mangĩgũkorwo nĩ megũgĩkũgera ngero bamĩrĩ ĩno na andũ acio othe tũkamahe pole tondũ gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩa kĩeha mũno mũno rĩu bamĩrĩ ĩyo nĩ yathira mũciĩ ũcio nĩ wahingwo haya ndiũĩ kana arakĩendaga kũmahĩhia ndikĩũĩ tũkĩnyendete hau mwena ũyũ ũngĩ ngaigua kĩhiko gĩa gĩciaca kĩa ODM na kĩama kĩa UDA atĩ kĩhiko gĩkĩ nĩ kĩambĩrĩirie kũgĩa na mageca gaka nĩ kaũndũ twaigĩte na tũkiuga Raila Odinga nĩ mũndũ ũrĩa wĩtagwo high maintenance nĩ ndĩraiguire andũ a kĩama kĩa UDA makĩambĩrĩria kuga atĩ nĩ marekwo blackmail atĩ nĩ marathinĩkĩrĩrio makoiga president nĩ akinyĩte handũ ambĩrĩirie gũtuĩka na taranyitwo mĩgwate nĩ Raila Odinga nĩkĩ mwa expectaga kĩgeni no Raila Odinga ũrĩa waigĩrĩte kĩama-inĩ gĩa KANU na nĩ tũrĩa gwathire hĩndĩ ĩrĩa manyitanĩte na Moi na ira ndacenjagia na ndangĩcenjia kwoguo maũndũ maticenjagia maũndũ maikaraga ũrĩa mahana no ndĩraigua atĩ hihi nĩ maroiga nĩ marathinĩkĩrĩrio na nĩ ndoigire maũndũ marĩa Raila aheanire 10 anga na 11 hĩndĩ ĩrĩa moigaga nĩ mekiranĩra agreement ya ũteithania wa wĩra na kĩama kĩa UDM na kĩa UDA nĩ kaũndũ nĩ maũndũ 11 atigire ahatithia maya angĩkenda kuma maya nĩmo maũndũ marĩa akahũthĩra na maũndũ mamwe oigaga hihi nĩ maũndũ na amenyaga matingĩhota gwĩkĩka kana matigwĩkwo tondũ no gũkorwo gũtarĩ na ngũthi wĩyo nĩoigaga atĩ anga andũ arĩa othe mahutĩtio hĩndĩ ĩrĩa kwĩna maandamano andũ arĩa othe makoretwo moragĩtwo hĩndĩ ya maũndũ marĩa makoretwo kuo ma mwambũrũko andũ acio marĩ maũndũ macio matigekĩka na matigwĩkĩka no nĩ atigĩtie gaka ge gacĩra nĩgetha angĩkenda gwĩthara gacĩra kau nĩ gacĩra karĩ ũrĩro by the way atigĩtie nĩgetha angĩigua gũkũ niĩ kĩrĩa ngwendaga nĩ ndona kana maũndũ makwa nĩ maga kũhingio gacĩra gaka no kwagacoka kũhũthĩra karĩ ũrĩro mĩario ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩario nĩ arunake naya ti andũ oro ũguo ũmwe nĩ secretary general wa kĩama gĩkĩ kĩa ODM ũcio ũngĩ nĩ mũndũ eyaũrĩte hĩndĩ ĩrĩa athiaga gwetha gĩtĩ kĩa AU mũndũ eyaũrĩte one nĩ akamũtigĩra one wa kĩama nĩwe ũraria ũcio ũngĩ nĩ mũndũ makoretwo meha nake mũno nĩwe ũkoretwo akĩmũtwarĩra macira make mothe igoti-inĩ James Orengo andũ nĩ makoretwo makĩaria mĩario na Raila ona gũtuĩka we ndakoretwo akĩaria andũ aya matioirwo makinya marũmu hihi no ũkiuge mũndũ ta Orengo no akĩarie na makorwo magĩtitimũra naye koguo Sifuna ndarendwo arie ũrĩa akoretwo akĩaria rĩrĩa agĩkirĩtio ona andũ na moigaga atĩ Sifuna ndararia wega arandwa makoiga atĩ no tuoe matacokia ma kũmweheria gĩtĩ-inĩ gĩa secretary general nĩ ta makirire nĩ ta merirwo makire maũndũ maya mothe nĩ maratuonia ĩko kĩtu he maũndũ marathiĩ na mbere ngaigua arĩa me mwena wa thirikari
matirona toro mena kinaino kiria gitagwo gya kuharagania magego tondu maundu maingi manyitirwo ni Raila Odinga. Thirikari ya Kenya Kwanza ni thirikari ikoretwo igite witikiriku wayo moitho-ini ma muingi. Ni moi Raila Odinga muthenya wa muthi akiuga ati ni anoga na ndekwenda maundu no makome maritu muno na kana hi maundu maharagane na nigetha Raila gucia he kaundu arenda gatarekwo kana arona gatiratwarwo na ihenya nigetha monithie maundu maya ni serious. Anamba aracemania na atongoria a kiama kiruguritio akio ni kiama kirari ho no ru kiama giki gigekirwo weru, agacemania nao agacoka akoima akoiga aca turaragia o maundu ma kibururi. Riu no ndumiriri aratuma mwena uri ungi ngaigua kwina wagagu munene muno tutiuragwo guikara no ni twaugite mwaka-ini wa 2026 December kana 2027 mweri-ini wa Januari mweri wa keri wa gatatu Raila hindi yo ni agakuruka no anga maundu mahota gwikika mbere yoguo tondu tutikio uria gugikara no maundu anga mahota gukorwo nginya makihanyukio gukira uria tweciragia no kode gwikinya 2027 tungienda akinyirie ona agikinyie miaka-ini ya ithurano but maundu maticenjagia muno. Mundu uria tuire ndio uria kungithie gutwike ati mundu ucio ni aura we ehumba we ungi it's impossible. Anyway, katweterere tuone uria guguikara urabatara gukorwo wina app ya PDF ni uraingira ugagithoma ndeto pole pole. Na no wega tuge to mwena wa githirikari siasa igukorwo igicenjia. Siasa ni tene muno, siasa ni igukorwo igithii na mbere na kwegariura. Ni ukuona maundu maingi, ni ukuona aya makiruga mwena uyu ungi akaruga mwena uyu, ni ukuona wihithaniri ukunyaniri maundu maingi ona campaign iria itagwo ya Wamunyoro ino itagwo ya itungati ndiraigua maundu no makoretwo mamwe magithii na mbere chini ya maji. Ni uronire wa MP wa kule Maragwa akiruga ndagika ya muthi ya president yarokite icera gicione kia Mount Kenya ona koiga ithu tukoretwo miario na president kaida kameri kadha tondu twambiriirie kwaraniria na mwena wa thirikari o kuma mweri-ini wa November mweri-ini wa December. Uguo ni kuga maundu maria mothe mararagia kuria campaign ya itungati no kwa maundu macio aya amwe nio maragitwaraga mwena uyu. Ngithikiriria ningi ngaigua uria urahana gatari mutari wa Rigathi wa Gachagua uria wari MP wa Nyeri wa Mbogo wa Ngunjiri ngaigua ni ta athamite kundu kuu ni toimite kambio ya Wamunyoro. Andu amwe maraiga ati anga ndathiete mwena wa thirikari ati anga ni maundu aracuthiriria nigetha onera maundu meguikara no ndeto cia kwihokeka na ndio ni andu amwe aria makoragwo me bloggers a githirikari makiaria ndeto cia kwihokeka iroiga ati uyu mwena uria arorete ni mwena wa thirikari ona anga ni athiete kuo tayari na andu amwe makoiga wa Mbogo wa Ngunjiri niwe wataraga Gachagua no kugwa ati anga niwe tawe wamurutire thirikari ni riu ningi ni acoka mutiga heho-ini anga ni ta kaundu kau ararikirie kariendaga gwika ndikiui no ndiracokire kuigua na Kimani MP wa tene wa kuria Bahati Kimani wa Ngunjiri onake maundu ni ta macenjetie na ndumiriri iria aregire guciara ruzite muthenya wa ira kana muthenya wa iyo ni aroigite ati riu ni atiganite na ciaca cia ukabira kana ni ahonokete actually arigaga ni ahonokete ciaca cia ukabira na njira nguhi ni tarahutiriria akoiga gukorwo mwena uria arari wa Wamunyoro riu akambia kuga ni ta mwena wa ukabira. Na ndathikiriria ndumiriri iyo yake ni ndiraugire no sawa mheshimiwa murata wako tondu murata wako muno mheshimiwa Kimani wa Bahati no sawa kuhonoka actually no ukabira ni kindu kiuru muno gutire mundu endete ukabira na mundu wothe wendete bururi uyu wa Kenya ni abatie gukorwo agikumithia ukabira no tondu mheshimiwa ni urahonokire ukabira ugitwira ri ngehoka tondu ni urahonokire ni uguthie na mbere na gugikumithia andu aria makoretwo makiaririria maundu ma kumenereria nyumba itu na wiguite kuri andu makoretwo makiuga ati nyumba ino ni megutigirira ni athinikanio ni kwamukwo koguo kiaririria maundu ma ciaca cia ukabira komithia nginya maundu macio ni kuri andu makoretwo magikia miario hana ta aria irumia ati toinye munge ciara thamaki maundu macio mothe makoretwo mekuo. Ngehoka ukiuga ni urahonokire ukabira ona maundu macio mheshimiwa murata wakwa Kimani wa Ngunjiri maundu macio ni ugukorwo ukimaririria ndugakorwo kiuga tu o ukabira ati ni urahonokire ukabira na twage kuona ugikomithia maundu maria hasa makoretwo makioneka ma ukabira ona ni ngwenda tondu ni urahonokire ukabira ni ngwenda kuigua ukiaririria ndeto ikoretwo iho ya andu a nyumba imwe gukorwo ati nio hindi ciothe maratunywo ite igitwaragwo kundu kuria kungi aria maraneo ite ndiraigua makiuga aca tutikuoya
tondu ite ici ciarutwo kuna o maroiga nĩ sawa tuongerere ona ũtungata-inĩ wa gĩthirikari ũkaigua kũrĩ andũ amwe maratindĩkĩrĩrio maroretio na nja ona maũndũ maya mũhecimiwa tondũ we nĩ ũrahonokire ũkabira nĩ tũkwenda kũigua ũkĩmarĩrĩria na ngehoka ndũreciria kwarĩrĩria andũ anyu nĩ ũkabira ndiũĩ kana nĩguo ũreciria kwarĩrĩria andũ anyu maheo kĩrĩa gĩkĩao ndiũĩ kana kau nĩko kaũndũ karĩa ũreta ũkabira tondũ ũngiuga kwarĩrĩria ciana cianyu na ciana ciaku nĩ ũkabira no ũkorwo arĩ ũndũ wa kĩeha mũno no ndeto ngĩrĩkia ngaigua na ici nĩ ngũkĩrũmĩrĩra wega ngaigua mheshimiwa Kimani wa Ngũnjiri nĩ arĩ na kĩama nĩ athondekire kama ga gĩsiasa na athondeka kama gaka ga gĩsiasa nĩ akorire mũthuri ũyũ wa kuma kũrĩa wa Mũnyoro na mũkora nĩ amwĩrire rĩu tondũ we nĩ wona nĩ ũragĩkirio nja na maũndũ maku ndirona me mega nĩ matogu ndĩrenda kĩama gĩkĩ riuge nĩkĩo rĩu ũrarũgama nakĩo rĩu kĩama nĩ gĩkĩ na nĩ ũkĩũĩ nĩ gĩakwa rĩu koguo rĩu ũgĩũke tũkĩarie ndeto ũrĩa ndĩraigua nĩ atĩ wa Mũnyoro nĩ aregire akiuga ca ndirathondeka kĩama kĩngĩ ngwĩciria kaũndũ gaka nĩko karakarĩtie mũhecimiwa mũrata wakwa angĩkorwo ti ũguo mũhecimiwa no ũkĩnjĩre tondũ nĩ tũkĩaragia no na niĩ ngĩgĩkorwo na kaũndũ ta ga kĩama na nĩ ndĩreciria he mũndũ batiĩ gũkorwo agĩũka nĩgetha kĩama gĩakwa kĩgĩe ũrugarĩ acoke gũtuĩka nĩ arũga no ngĩkorwo ndĩ na mathũgũ reke tũkinyie hau macio mothe nĩ maũndũ ũngĩthoma ngathĩti-inĩ ya People Daily